Gĩcagi-inĩ kĩa Majengo Thika kaunti-inĩ ya Kiambu nĩkuo atumia aya makorereirio nĩ maobithaa ma borithi mabingĩire ciana inya cia tũirĩtu cia ũkũrũ wa gatagatĩ-inĩ ka mĩaka 9 na mĩaka 12 gũkĩrĩkana makoretwo mabithĩtwo thutha wa kũruithio. Na nĩ tũkũheana message na njĩra ya warie kũrĩ mũndũ wothe wĩ thĩinĩ wa bũrũri ũyũ ndagetĩkĩre gĩko kĩu gĩkĩke angĩkorwo nĩ ekũmenya nĩ kĩrekĩka, ahote kũmenyithia honge ciothe cia mawatho nĩgetha tũhote gũkĩruta wĩra ũrĩa wagĩrĩire. Mũingĩ wa itũũra rĩrĩ ũrĩa ũkunyĩire maobithaa ma borithi ũkĩmenereria gĩko gĩkĩ maugĩte ũyũ nĩ ũndũ mũhĩtũke nĩ mahinda makĩenda andũ matigakirage na maũndũ ta maya. Atumia arĩa makoretwo magĩka ciugo icio, ciĩko icio, nĩ ingiuga mũtige kũruithia ciana, tigai kũmaruithia, reke ciĩke atĩa, ciana cia irĩtu, cia arũme reke cirue, no cia irĩtu wacha wakae hivyo. Ũhoro ũcio wa kũruithia ciana cia airĩtu ona thirikari nĩ ĩregete, na ũngĩthiĩ nginya kĩrĩkanĩro-inĩ gũtirĩ handũ ũngĩigua na kĩrĩkanĩro kiugĩte atĩ mwana wa kairĩtu arue. Airĩtu aya arĩa kũratuĩka maruithĩtio nĩ cũcũ wao matwarĩtwo thibitarĩ-inĩ ya Thika Level 5 kwamũkĩra ũrigiti kũrĩa nakuo aciari mao mabingĩirwo ceceni-inĩ ya borithi ya Thika. Mũtigetĩkĩre kũruithio tũirĩtu, mũtigetĩkĩre, mũcitikie kutolewa hizo vitu, mũtigetĩkĩre kũrutwo indo icio, wacha ikae hivyo. Borithi nĩ marathiĩ na mbere na kwethana na mwĩkũĩro ũrĩa kũratuĩka ũratabanirie gĩko gĩkĩ. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Mercy Wadia wa Mũrĩithi.